Aciari na arutani nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa gũthondekwo kwa irathi iria irarĩ gĩtango kĩnene kũrĩ arutwo na arutani. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩchimũ Gĩthĩnji nĩ eranĩire kũhũthĩra kĩgĩna gĩa thirikari kũiga gĩthomo mũhari-inĩ wa mbere. Rĩu nĩkĩo tũronire tũthondeke cukuru ici ciana ithomere gũkũ kũndũ gũthaka na kũndũ kwega na ibote gũ-perform wega, tondũ gĩthomo rĩu nokĩo kĩrĩa rĩu tũngĩbota gũkorwa tũkĩ-invest na ciana citũ. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthure gũkũ Gĩchũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ya irathi njerũ cua iria itũmĩte cukuru ũyũ ũgĩe na ũthiũ mwerũ gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ magĩa na kũndũ kwega gwa gũthomera. Thukuru ũyũ ũrĩa wĩrĩkanaga nĩguo mũkũrũ mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ wambĩrĩirio mĩaka-inĩ ya 50, no ũmũthĩ ũyũ nĩ ũgĩte na ũthiũ mwerũ thutha wa kwehererio gĩconoko kĩa irathi iramomokaga. Kwa ihinda iraya rĩrĩa kwaura, arutwo marathomagĩra ndoro-inĩ na mabuku mao magathũkangio nĩ mbura, ta ũrĩa mũrutani mũnene Alan Ndwiga aratarĩria. We are happy nĩ ũndũ nĩ tuona at least rĩu ciana nĩ ikũra ciĩ kũndũ kwega, kũndũ kwaro, na nĩ makũhota gũthoma na njĩra yagĩrĩkĩte, and I believe kana na wĩtĩkio atĩ nĩ makũthiĩ na mbere gwĩka wega na maũndũ mothe makorwo mega nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega ũrutĩtwe nĩ our MP na national government. No rĩu maratanya gwakwo kwa irathi ici werũ na kuongererwo kwa irathi ingĩ na ingĩ ikararamio nĩguo kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo, amu arutwo nĩ makenete nĩ gũthondekerwo irathi. Kwaigua cukuru ĩno nĩ ĩroneka nĩ cukuru rĩu ona ciana igũkorwo ikĩthoma wega tondũ environment nĩ njega cia gũthomera. Rĩu nĩ tũraigua tũkenete mũno tondũ ciana nĩ ikwambĩrĩria gũthambagia cukuru ĩna tiles, na wakerĩ ona no tũragĩkena tondũ nĩ tũraigua after kũ-renovate cukuru ĩno na ĩgũtũretera desk na nĩcio lockers. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ augĩte tabarĩra ĩno yambĩrĩirie na mathukuru 16 kũrĩa o thukuru ũgaĩirwo ciringi mirioni 5 kĩgĩna-inĩ kĩa ũkũria wa matũra CDF. Tũronire nĩ wega gũkorwa tũkĩ-renovate mathukuru maitũ, to transform the education sector through infrastructure, nĩgetha ciana igĩthoma ithomagĩre kũndũ kwega. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.